Ya kĩ andũ aya makĩria mĩrongo na hena andũ erĩ atatũ ngwĩciria megũkĩte mahetwo wĩra nĩ president. No nyende mũrũgame nĩguo na mũke haha na ihenya mwĩ muge mũndũ ekaga atĩa na mũnene akũhete wĩra kũ ta mahũrĩre ikaruhe magĩũka. Thank you so much na gĩtĩo kĩnene mũno aikari a Kanderendu mũrĩega atongoria aitũ, thank you so much, na makĩria nĩ tondũ inyuĩ ona ti ta mheshimiwa mũkorwo nake nĩ kĩhiki understanding Muheshi understanding, muheshi mwega ũgwethaga mĩrango akaingũrĩrwo na nĩkĩo mũthĩ ũyũ twĩna thitima twamũhoera Ngai amũrathime. Njĩtagwo Gakenia kana Josephine Kinyuti, ndĩ wa gũkũ Murang'a, nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Kĩharũ. Niĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai akĩnjiguĩra tha tu gũkĩamũra no akĩnyamũra ndeithie president witũ William Samoei Ruto kũruta wĩra thirikari-inĩ ndĩ ta director wa Tourism Regulatory Authority. Nĩ ithuĩ tũtigagĩrĩra rũhonge rwa tourism maũndũ-inĩ mothe ma mĩkawa na kũrĩa nyamũ ikoragwo nĩ mathingatwo wega na marũmĩrĩrwo wega. To ũguo wika, nĩ tũteithagia andũ tũkĩnyitĩrĩra president thĩinĩ wa spirit ya bottom up. Koguo mũndũ wĩna biacara yake ya tourism nĩ tũmaheaga tax exemption kana kwehererio igoti rĩrĩa mekũgũra indo cia biacara ciao. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra, mũkĩrora na kũrĩa kũraihu nĩ tuonaga andũ metagwo Mili Mabona. Nĩ mũĩ Mili? Gĩkĩ kĩho we kĩho. Mutumia ũcio athurĩtwo mbunge etamu ya kaigana wa maua ya kaigana, no ithuĩ nĩ harĩ kaũndũ gokaga tũgathurana na my emotions kana mawĩigwi marĩa ma kĩhinda kĩu. No mũmenye mũndũ athiĩ mbunge gwĩ tuco tũingĩ mũno atangĩmenya ũrĩa gũthia, na nĩkĩo President Ruto oka mokire makĩamba makiuga gũtirĩ kĩ gũtirĩ kĩndũ kamũiria amenye ũngĩndũma gwaku ũmũthĩ ona harĩa ũigaga majani mami ndingĩamba kũmenya kamũiria amenye nĩ ngũturu ũtongoria ndũrĩ different na gwaku mũciĩ. Koguo mũndũ aingĩra kamũiria anyite raini nĩ agũte mĩaka yake ta ĩtatũ angĩkanyita raini. Ũrĩa ũnyitĩte raini rĩ nĩ ta kũguruka ti ta atĩa, ndiũĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩtũnyitaga mũndũ ma ũnyitĩte raini wega biũ tũkamũruta. Nĩ mwagĩtomithia, nĩ mwagĩtomithia tũkwenda wa maua aikare ta Mili Mabona atĩ gũgĩkinywo mbunge ũyũ nĩ oĩ mũndũ ageraga karaini karĩkũ akĩenda maendele. Na ndĩmwĩre ũndũ, tiga ũguo mũrauga atĩ nĩ mbeca citũ, nĩ citũ, na ũcio nĩguo wĩira wa ma. No kũreherwo thitima ta ĩno yetirio nĩ president kũringanaga na mũheshimiwa wanyu ũgĩ wake na favor ĩrĩa enayo ya kũmenya kũhungura. Nĩguo ũyũ nĩ ahungurĩte, nĩ ahungurĩte. Ũcio ũngĩ wa macabaci anga ti mahĩu, anga nĩ mahĩu rĩ, angĩkahungura amenye nĩ na kũrĩ mĩaka 5 ndĩthirire mwĩcokie thutha. Niĩ ndoka kũndũ gũkũ ndamba kũhauka, wui mwathani, no nĩ njũĩ maragwa nĩ kũrĩ semi arid, na angĩkorwo ma mũtumia ũyũ kũndũ ta gũkũ nĩ kuekaga siasa, no age kũiganana na andũ aingĩ mũno arĩa mekaga siasa kũndũ gũtarĩ gũtaganyũku ũũ na kũndũ kwĩ rami igũrũ. Koguo mũmũhe kahinda amũrutĩre wĩra, na akĩmũrutagĩra wĩra cimenyanaga nĩkĩ mangĩmenyana wega na mũndũ ũrĩa makuhanĩrĩirie na nĩ President William Samoei. Mũndũ mũrathime haha na kana mũndũ wothe wĩtagwo mũciari, guoko igũrũ, guoko igũrũ, mũndũ wĩtagwo mũciari, mũndũ ũtarĩ werĩra mwana kĩndũ agacoka agakĩaga akaga kũmũne, mũndũ ũtarĩ werĩra mwana kĩrĩko ũgacoka gũgaturana ũkaga kũmũhingĩria, guoko igũrũ, na Ngai nĩ aratuona ndĩ mũciari. Angĩkorwo nĩ ũrĩ werĩra mwana waku kĩndũ ũgacoka gũgaturana ũkaga kũmũhe, ona ũtongoria ũhana ũguo twĩ hamwe no mwĩrĩrwo na kwage kũhinga. Koguo harĩa hahinga rekei twĩtĩkĩre na twĩtĩkĩre kuga nĩ wega, tũkĩmenyaga ona icio twĩrĩirwo o ta ũrĩa twĩragĩra twana twitũ tũkaga kũhingia, ihinda-inĩ rĩa Ngai rĩakinya na makũmbĩ ma mbeca cia bũrũri metĩkĩria no tũkarehe. No angĩkorwo mũkĩrĩro nĩ wa maua warĩ kuo rĩ, ũcio ũngĩ nĩ akamenya kũrĩa ekũrutia. Koguo tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ na tũnyitĩrĩre president witũ William Samoei. Ngĩrĩkia njugaga inyuĩ mũtigire mawĩra manyu manene na mwatiga mĩciĩ na angĩ matiga twana nĩ ũndũ wa ũtongoria mũkarĩhwo maita igana twegwatĩra ũhotani sudu wendo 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 nĩ kĩheo kĩa goro tũrogĩtũra twendaine. Thank you. Muriega andu a Kanderendu. Ino ihana Murang'a ya kianda itu ndio ya rugongo. No ihana itu nyumite Kandara Gaica Njiro, njitagwo Maina Muiruri. Niĩ nĩ niĩ chairman wa andĩki a magathĩti othe a TV a maredio, chairman wa Media Council. Atumia aya moima haha na yellow, akorwo nĩ mũkwenda kuoneka ngathĩti na nĩ ngatũmĩra wa mau oke amuonie, mũnjugĩre o kaũndũ. Na wĩra ũcio hetwo nĩ mũnene nĩ ũndũ wa kũmenyithanagia maũndũ marĩa thirikari ĩreka. Ta rĩu wĩra thirikari yaruta gũkũ ũmũthĩ nĩ tũgeragia ũgatiga nĩ wamenyeka kũrĩa araruta wĩra, tondũ maingĩ mũtiĩragwo marĩa araruta, matiumĩraga. Atumia acio mena yellow haha tũtingĩamona. Atumia acio makenetio nĩ wĩra ũyũ na athuri aya othe, no mwĩke wĩra gũkũ no Murang'a ya gwitũ tũtiramenya. Koguo bũrũri ũikare ũkĩmenyaga mũnene nĩ araruta wĩra. Naguo wĩra wakwa nĩ ũcio, kũmenyithania magathĩti-inĩ, TV na redio. Thengiũ, na nĩtwĩcoka o rĩngĩ. Kĩmahũrĩre karũhĩ kega. Nĩguo njikare thĩ ngwenda kũmwĩra maũndũ matarĩ maingĩ. Wa mbere ndĩmwĩre rĩrĩa president oire gĩtĩ 2022 nĩ athire gũcerera Secretary General wa United Nations etagwo Antonio Guterres. Ĩra mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake Antonio Guterres. Mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, president nĩ weka wega mũno nĩ kũhotana, no ũkũhota atĩa kũrĩha thirĩ ũrĩa bũrũri wĩnaguo, tondũ twarora mathabu mothe mũtingĩhota kũrĩha thirĩ mwĩ ta Kenya na twarora economy yanyu. President akĩmwĩra niĩ ndĩna wĩtĩkio nĩ tũkũhota kũrĩha thirĩ ũcio. Marĩ mabũrũri matandatũ marĩa IMF na World Bank maugĩte matingĩhota kũrĩha thirĩ wao: Zambia, Malawi, Ethiopia, Angola, Kenya and so on. Na thĩinĩ wa mabũrũri mau mothe o tiga Kenya yahotire kũrĩha thirĩ waguo, mabũrũri mau mangĩ mothe matinahota kũrĩha thirĩ. Na ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga Kenya kuma president yoka ĩrambatĩra kuma economy ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa, kuma number 8 thaa ici twĩ namba 6. No ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno, na nĩkĩo mũrona ndora nĩ ĩrahota gwĩtiria, ciringi itũ nĩ ĩrahota gwĩtiria ndora, na nĩkĩo mũrona rĩu maũndũ nĩ maroka mahũthĩte o kahora o kahora o kahora. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga President Ruto harĩa arutĩte Kenya thaa ici maũndũ-inĩ ma economy na ũthiũ wa bũrũri ũyũ ũhana thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja twĩ mbere mũno. President Trump nĩ araheanire direction, kana arauga ndarenda andũ airũ kũrĩa kwao America. Arĩ wokorwo ndũrĩ na ndora 15,000, icio nĩ ta mirioni 2, wakorwo ndũkuona nĩ wĩna mbia icio wambe ũcige akaunti-inĩ ya American Embassy, ndũgũthiĩ US. No arauga bũrũri wa Kenya, Kenyans o magĩthiĩ US matigũbatara kũruta ndora ona ĩmwe. Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩũĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ahete President Ruto. Koguo President Ruto akahota kwambatĩria bũrũri na image yaguo kana mbica ya bũrũri, akaheka gĩtĩo na akaheithia bũrũri witũ gĩtĩo kinya andũ aitũ magakorwo atĩ harĩa hothe mũkenya arathiĩ nĩ aratambũrĩka. Twĩ hamwe? Ndĩkĩmũria andũ aitũ, ũcio nĩ wĩra mwega kana ti wĩra mwega? Ũmũthĩ mũganda kana mũ Ethiopia kana mũ Tanzania agĩthiĩ US no mũhaka ambe aige ndora 15,000. Twĩ hamwe? Nĩguo aheo visa. No mũkenya rero we iyũria tu tũkũhe visa tondũ bũrũri wanyu nĩ mwega na mwĩna mũtongoria mwega na mwĩna mũndũ ũroneka ena mũtwe mwega. Twĩ hamwe? Ndĩramwĩra ũguo tondũ niĩ ngoragwo na mũnene oro mũthenya na maũndũ mau niĩ nĩ ndĩyoneire na maitho Na ngoragwo hau maũndũ mau magĩkĩka. Ngĩenda kuga atĩa, rĩmwe andũ aitũ andũ nĩ maiguaga maũndũ maingĩ na gũkũ mahana mahana mahana, no ũma nĩ atĩ wĩra ũrĩa president arutĩte na thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa health, thĩinĩ wa bara, thĩinĩ wa kĩrĩ wa agriculture, thĩinĩ wa maũndũ marĩa metagwo blue economy, ũrĩmi wa igwa, ũrĩmi wa cai, ũrĩmi wa kahũa, wĩra ũcio ũkĩrĩte wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Kenyatta 1, Moi, Kenya, Kibaki na Kenyatta 2. Ĩyo nĩ riboti ya World Bank, na nĩkĩo bũrũri witũ ũkinyĩte hau ũkinyĩte. Ngakĩmũria na gĩtĩo, andũ aitũ, twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra mũnene, tondũ arauga nĩ tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Singa, kũndũ gwĩtagwo si Singapore. Nĩ kuga atĩa? Singapore nĩ kuga mũnene arenda kuoya andũ makĩria ya milioni 10, andũ milioni cigana, amarute thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo poverty, kana amarute ũmathigini, eh? Amambatĩrie twĩ hamwe.